Nyingi muno mwirore witu na karibu sana thiini wa tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ ni matanya makwa ti aria hothe muratura muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo wona ndoya rutungu ruru uguo ukamenya hwaini umuthi ni gĩgũkũrĩrĩmbũka na gwa kahinda ka mĩaka kuma riria bururi uyu waheirwo wiyathi kindu gigwitwo urimi wa kahua ukoretwo unyitirirwo muno thiini wa bururi na in fact urimi wa kahua niguo ukoretwo unyitiriire ona economy ya bururi no miaka iganona urimi ucio ni urathie o ugithiraga kumwe tukaigua nginya kahua ni kanjitie nginya kumunywo na karia kangi gagitemagwo ucio niguo undu uria utumite mugeni witu wa hwaini wa umuthi akorwo ena kigomano guku thiini wa kundu gugwitwo Meru kuria turakurehera tabarira eno imwe kwa imwe. Karibu sana mheshimiwa turirimbure hwaini umuthi. Asante sana your excellency, karibu. Asante. Ni ngatho nyingi muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ hwaini umuthi thiini wa tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ na ngakenio muno ni uria ndona handikitwo hau rigiji mbeu njithi ndona ni maguthondekete wega biu gajenga uri okuo ndio kuo wega mugeni muga mugeni kairi muga muno no ni ndageria muno gukorwo ngithoma ngathi ko icio na ni ngatho nyingi muno your excellency wa mbere kuma miaka ya 1990 kahua thiini wa bururi uyu gakoretwo gagika wega no nyingi gacoka akinya handu ati kuma tani 500,000 riu kahua gaitu ni tani 40,000 na karathi uguo kagwite na ni undu wa maundu maingi matiganite no akaire tuingirite thiini wa ndereti iyo geithia eroreri hwaini wa umuthi. Thengio muno jenga kuma guku Meru guku ni mucii maitu matha kirigo wa Gachagua ari mu Meru kwao haha ni handu hetagwo Kĩbĩrĩcia thiini wa constituency etagwo Mburi ya Mũgambĩrĩrĩkire na andu aitu mena handu hetagwo Katheri koguo ndi guku ni ndi mucii ndokire wa kana na ndiri na haraka tondu guku ni maitu ombire ndi thakame ya Meru na Mũgĩkũyũ mai fathari Mũgĩkũyũ mai mathari mu Meru na koguo ni ngenaga muno njukite guku na ndokire wa kana koguo ni ngwenda kuoya mweke uyu kugeithia andu a nyumba itu haria wothe yaruma kuma Ngong'u nginya Ngaribatura ni ngwenda kugeithia andu a kuria Embu andu a kuria Tharaka Nithi andu a guku Meru andu aitu me kuria Laikipia andu aria me Nyaikuru aria mari kuria Eldoret aria me kuria Loitoktok aria me kuria Ngong'u Kĩbiko na andu a nyumba itu haria yothe yaruma ndimere ni ndamageithia na ni ndimendete na ni ndimeciragia na nikio jenga twi guku Meru tugite kugia na miario chararuko ya kuruta muigu hamwe na mahira nigetha ndeto ici cia kahua tuciarĩrĩrie jenga tondu nie mwene rigathi wa Gachagua ndathomithirio na mbeca cia kahua kahua gaitu kari mbeca muno na namba ya kahua hindi yo yahianaga bankers check yo muthi wathia ugithie form 1 mwarimu agikuria ciuria akenda kumenya kana uri hotaga kuriha fees kana uri thiraga ukiingatwo akuria kana muri kahua auga no muri kahua akauga no wetikirwo cukuru no woyo uguo niguo waikarite na wanindaga guthira namba ya kahua handu hothe ukaneana cukuru ukerwo thie na mbere nginya kanitha-ini harambe ici twikaga cia kanitha andu mokaga makaihuria turatathi twa kahua muthenya wa harambe gutiarutagwo mbeca tondu ni kuikaine kagethwo komithio gatwarwo thoko ni gakuma ki mbeca kahua kari mbeca matuka maya mothe wona Gĩkũyũ-ini na guku Meru maraini ino makirura mbeca cia kahua maundu maya nyumba ici wonaga ciothe cia ihiga cia bedroom 2 bedroom 3 riu ni nyumba nguru cia gĩakirwo kahinda cia kirwo na mbeca cia kahua kahua niko getagwo black gold na kahua gaitu no thiini wa thi niko kendetwo muno ni athungu tondu gecama muno na kahua kau athungu makaguraga goro no gutire kindu gikinyagira mwene kahua kau kariagirwo ha gatagate kagathira ke goro muno ona ngithie America kana uthie kundu gwitwo Britain witie kahua ga Kenya
Njenga ndungihota gukagura gwitia cai ugaga kana ka mucire kendigana nako koguo kagura wega muno tondu gecama muno na koguo nikio tugiukite guku Meru tondu nowe president witu muthamaki wa bururi wa Kenya ni aheire wira ucio wa kurehe magoruruku thiini wa urimi wa kahua na machani na kiruge gwitwo iria riu ningi ni aranyongeririo horo wa macadamia na avocado na miraa na muguka riu ningi nyuma kuria Nyahururu andu majira tuongerere waru na karati na miciri riu kurona nyeru ni irakwa riu ndacoka urimine na ninjitikirite tondu onokoni no njoki urimine ni ndi mwana wa murimi ni maga hanini na urimi uyu witu niguo ukuaga gicunji kia 80 hari 100 hari uchumi witu koguo ni ndihothete na ngerutira uria president ajathite no munene wakwa akanjira rigathi wa Gachagua we murimi ni waragia ndeto cio urimi tugika campaign gutiri rungi waragia ti horo aka kahua macani diotindikana no horo uyu na ni njui ni ukuhotha to ni ngui na wa muri kondu dutiganaga naguo nginya ukarika koguo nikio tugukunjenga Mheshimiwa Your Excellency kuma tani 500 riu o ati kahua karagethwo tani 40,000 niguo njenga na andu ni guthi marathie na mbere tariu ndina ciuria ndumirwo haha nginya ni arimi makandumira nginya namba yao no kimwe tu ndendo guthomera Mike ndumiriri ya kahua kuma Komothai member number 5952 akajira etagwo James Burutikinuthia juriria His Excellency ni watho uriku members marutwo kuma kuri Komothai Coffee Growers Cooperative Society iria ina ithe 13 matwaro CBO community based organization na towe wika ndina ugi aranjira etagwo John Bio aranjira nake ni member number oku Komothai member number 6942 ciuria nyingi muno tureire ha twitaburu nyabe juge kuria Komothai kwi ngumo nene muno ya urimi wa kahua na andu a Komothai kuria kwa tha magugu riria kahua kari besha mari andu atongu na andu akenu na andu mekire maundu manene muno mahigurie biashara nyingi muno Nairobi mari matuka Kiambu town matuka mara wonaga Ndumberi ni mao matuka mara megithunguri mara megithiga na mbeca cia kahua njenga twagetha gatani makiria ya 500 uguo auga riu twi 51 ni tondu riri ungikiguria kahua na gutire kindu wonaga no atharo rathire ndungithie na mbere wi mundu mugi riu andu mathire magitiganagiria kahua aria angi makimunya aria angi makimunya makihanda macadamia aria angi makihanda makorofia aria angi magiaka nyumba cia gukomborithio tondu gutire hindi ungithie na mbere na kurima kindu uthie na mbere na gwika uria wikaga no atharo rathio mwaka ni ukunoga no remwo no kiendaga arimi akahua matwikire athini magitwika hoi na kiria kiruo muno ni ati athuri ithuĩ tuonaga tene turi mwana nini mari atongu mathiaga na ngari cietagwo Chevrolet ni ugana wachikoreire Chevrolet kwari hagwo kahua kariho ukaigua athuri 50 ni moya mundu Chevrolet ukaigua muthuri ni oya buroti ni aka ni arikia ukaigua muthuri ni athimida nyumba yake yagea na floor ukaigua mundu rari na nyumba ya mbao ni ameoya mahiga meri atiga guikara ndoro-ini no maundu maria monekete industry ya kahua njenga ni maundu maritu muno tondu ni kwagire na njuhiga na turia nime aria mokire gatagati ka murimi wa kahua na munyui wa kahua na hau ni uhoro ri kahua gaitu kaguragwo muno ni ukuona kahua gunia imwe kuria Ruraya niga kuma $1,000 no gikinya murimi akirihwo arihura ciringi na $200 ugacoka ugakora andu acio maragura kahua kau karaguru na $1 murimi agacoka akarihwo na ciringi gatagati-ini kau uguo ndore gicenjio ri murimi ukaigua ni ate ciringi 7 ciringi 8
tondu koirwo ni njuhiga na andu mena ugi muingi muno na mbeca nyingi muno na kiria gitumite uhoro uri tuhe muno ni ati andu acio me mbeca nyingi muno na ni mahotete kuhaka thirikari icio ikoretwo ikihituka ugakora minister wa ngirigaca aingira obici akareherwo milioni 50 agekirwo muhuko ugakora PS wa cooperative aingira obici akareherwo milioni 30 akaigira box ugakora andu othe mahetwo mbeca ni andu na no mbeca iria cia murimi to ni nyingi akaugwo kwa kuona $500 ahe murimi $200 atigwo na $300 no ahuthire $100 kuhe andu othe ha na nikio bare no igeretio nayo ni thirikari ciothe cia nahituka ikarema na nikio riu nie na munene wakwa witagwo William Ruto munyaka witu ni gwenda kurora arimi akahwa ndimarore uguo ndi ha meharaga thanduku-ini ndimere munyaka uria menaguo ni umwe ni ati president witu William Ruto na Rigathi wa Gachagua uyu wi haha gukumirwo tutire interest thiini wa kahwa atongoria acio marariho kahinda kahitukite ni mari na interest ihoro-ini uyu koguo urakoragwo ni cira wa nugu igiciro cira wa mutitu ndungihotekeka wa keri President William Ruto na Rigathi wa Gachagua ni atongoria matangioya ciringi onemwe kuma kuri katero icio na mburuka icio kuhatiriria murimi uguo gwera kuruta hakikisho yo na nikio bare no tukumehota andu marajua kana ni kuhotekeka na nikio kiuririe iraingira tondu na turari guku marori atiriri yana ruo your excellency yana ruo yana gerania nayo kahua kuma nginya kuongerera mbeca ndingi ahotekekire tondu riri thiini wa cabinet cira wa kahua waigirirwo hari andu 20 andu 15 ni mahetwo mbeca murimi ndangiaga kuona uru wathie kwa ngirigaca andu othe ni mahetwo mbeca wathie kwa cooperative andu ni mahetwo mbeca wathie bunge abunge ni mahetwo mbeca wageria kurehe watho wa kugitira murimi ukoragwo karema turu andu amena mbeca nyingi muno na ni andu oru ni andu dangerous na nikio turakenire muno ni kairetu kaitu getagwo Karinda gavana wa kuria Embu ararugama no chamba twanjia miario aragweta andu acio chararuku marauma go mukwo omwe maragwetirwo hau hindi yo ri hiri iraguthuta igutha tondu andu ayo othe ni mamoy no gutiri ungi magwe ni gwetigira tondu no makwonirie uru muru wa maitu urukite witagwo Ndiritu wa Gachagua agiririe kurwa na mbara eno atindikirwo ni andu acio mamutigire irima na akiaga mundu wa kumuteithia tondu mbara eno ndingihotwo ni minister na ndingihotwo ni governor nwe hotirwo ni president wa bururi na munini wake tondu andu acio ni andu mena hinya muingi muno ni andu nginya mangika mundu nginya makurute muoyo ni undu wa mbeca iria mekagate tondu njenga ukiruta hitinya makanwa ni gukuruma riu mbara eno ti huthu na ni tuyu uguo na ni njui na nikio ngwiciria president witu toni akinjui ni oi nie ngoro yakwa ni ya murimi na ni akioi ndikire guoya na ndiendagirio guoya na ningi ni ndingihakika tondu ni ndiri indo nyingi no ndira indo twakwa twakuria tunini na ndiri mahuthira maingi tondu ciana ciakwa cie wira mutimi yakwa ni pastor ndiri mahuthira maingi riu ni ndiri na bata na maundu manene koguo ri ni gutiri mundu ungindehera mbeca andu acio menye ni andu ananu njengari thirikari ino itu yokari moire ciringi milioni 30 magituma mundu atwarire minister witu ogwitwo Mithika Linturi wa gukumiru na keritani ni njamba itu mundu ucio wamureheire tondu ni mundu ukite kumwira hena kindu gia kuri akimuria kindu gia gwika atia andu amendeja kahua ri marauga ni gukwamukira mukimenyane na tondu rakoriwo wakiuma githurano urutite rurimiri magikuhengera kanyamu kanini ukihote gucokia mahea munigetha murimenya okire ajaritie na agiceria president na ni twawire riu angikorwo ni mwanjia kurehera ma minister maitu mbeca ri na ma PS ri hihi othe matire hinya ta Linturi angihini angoro huthu angihini andu matariega ni andu aganu no moe mbeca
mendie mũrĩmi wa kahũa na nĩo president augire abana kenjoe njamba ĩno yakwa twathurirwo nayo tondũ njamba ĩno yakwa rĩ tugacoka nayo irebe-inĩ kwĩ raia andũ aya angĩ othe tuhete wĩra gũtirĩ wakorwo ũrĩ harĩa irebe-inĩ nĩ niĩ na William Ruto na nĩ ithuĩ tuokire gũkũ Meru tũgĩthiĩ Embu tũgĩthiĩ Nyĩrĩ tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga tũgĩthiĩ Murang'a tũgĩthiĩ Nyandarua tukĩra andũ mwatũhe ũthamaki nĩ tũgathondeka kahũa gaka rĩu rĩrĩa president yonire mbara ĩno ũrĩa ĩnene rĩ akĩnjĩra maminista macio othe ndĩmacokanĩrĩrie twĩna minister wa wonjoria ũgwĩtwo Moses Kuria minister wa ngirigaca ũgwĩtwo Mithika Linturi na minister wa ushirika ũgwĩtwo Cherugui rĩu akĩnjĩra ndĩmarũgamĩrĩre ndongorie tondũ rĩu niĩ ndĩ presidency matingĩkĩhota na matingĩhota president matingĩtwetheria guoya matingĩgĩtuĩka hihi ũru no tũkwĩmenyerera tondũ hihi tũkĩrĩ na ũrangĩri wa kũigana tũtitukanaga na andũ mũno tondũ wa obici iria tũkĩhetwo nĩ mũingĩ kũrĩ ũrĩa tũkĩrangagĩrwo irio citũ kũrĩ ũrĩa ikĩroragwo tũtikae gwĩkwo ũru tondũ andũ acio ti andũ ega na nĩ twĩciragia na tũtikoragwo tũkĩhĩtia family itũ nĩ twĩciragia Ndiritu wa Gachagua governor nĩ ekĩrirwo thumu irio-inĩ nĩ andũ acio o aya agerie kũrũa nao na kuma rĩrĩa anjirie mbara ĩyo mũndũ warĩ mwega mwĩrĩ mathĩna make manjĩrĩirie hau ma mwĩrĩ na nĩ tũkoragwo tũkĩona mũno andũ acio nĩo mamwĩkire ũru koguo na ithuĩ rĩ twĩna president rĩ no twĩhũgĩte mũno na no ndĩrerire Linturi emenyerere mũno amenye kũrĩa arathiĩ ararĩanĩra nao nĩ arahĩtũkĩra emenyerere tondũ mbara ĩno njenga ti hũthũ na arĩmi nĩ maratwĩrire matũrie kana nĩ tũkũhota matiretĩkagia nĩ tũkũhota ndarĩ hau na arĩmi acio na ndĩramathikĩrĩria na ũndũ ũmwe ũrĩa yumĩririe nĩ atĩ mũramĩcaria no mĩrĩte haha akorwo atĩ hena kambuni thĩinĩ wa bũrũri your excellency kambuni ĩgathĩa kambuni ĩgacoka ĩgathiĩ nĩyo ĩreka sales nĩyo ĩrendia kahũa kambuni nyingĩ ĩgacoka mwena ũrĩa ĩgekĩra nguo nĩĩrenderia ĩkagũra yo yenyewe ndũrona ta mũramĩcaria no mĩrĩte atĩrĩrĩ njenga andũ acio nĩ kari mũno andũ acio nĩo mĩla agĩthĩa kahũa gaku ndũkoragwo ũrĩ ho ũkamũtwarĩra ũkainũka ũgeterera ũrĩa agakwĩra athĩa agakwĩra kena milling loss ya 30% na we ndũrĩ ho na nowe wiki haya kahũa kau gaku agacoka kakauga rĩrĩ kiro harĩ igana rĩ kiro 10 rĩ nĩ karĩa kagũragwo goro kiro 20 rĩ nĩ B icio ingĩ ciothe nĩ iria ciana kũu thĩ na ndũrĩ ho no matua kwendia wathiĩ Rũraya rĩ tũgakora kahũa kandĩkĩtwo A kana AB gothe gacokanagĩrĩrio gakendio ge Kenyan coffee tondũ kahũa kau gothe gakoragwo karĩ kega no rĩu mĩkora ĩno rĩ gakagayania o kũhinyĩrĩria mũrĩmi haya yarĩkia gwĩka ũguo rĩ noyo marketer atĩ nĩ arathiĩ gũcaria kĩ thoko kũrĩa arathiĩ gũcaria thoko rĩ nowe arenderia rĩu kahũa ka mũrĩmi oire njenga athiĩ akwenderie no ndenderia njenga enderie Gachagua etagwo njenga magathondeka kambuni cia maheni ciokora ikagarũrwo marĩtwa no kambuni no kĩ na nĩcio icio gavana witũ na nĩ tũramũheire gĩtĩo mũno kairĩtu kau nĩ ũrũme no camba na nĩ ndĩraugire kagitĩrwo kuma ira ndĩraugire ongererwo thigari gwake mũciĩ wake gũkũ Embu Nairobi na thigari iria iramũrangĩra tondũ aragwetire andũ acio chararũkũ na andũ acio ti andũ ega njenga na tũtingĩra kwĩheria atĩ nĩ andũ ega twarĩkia kũmagweta mũthenya wa gatano maraire gũkũ Meru na mbeca na makũnia magĩcaria ambunge magĩcaria maseneta magĩcaria magavana atĩ marĩrĩrio tondũ arĩmi nĩ matwĩrire mũngĩtwehereria andũ aya kahũa gaitũ nĩ gacoka na andũ acio nĩ tũkwĩhutia njenga ambunge aitũ arĩa twĩnao matingĩhakĩka harĩ ũmwe ũraragia mũno na rĩrĩa arakirire atũgwĩciria nĩ aronirwo nĩ tũratuĩria ndĩraigua hihi nĩ aronirwo na kĩndũ kĩritũ nĩ araragia mũno arakira aragia ndeto ici mũno rĩu ndararia
nĩ akirĩte na ndathikĩrĩria ngĩrwo nĩ ambunge rĩ nĩ acenjetie mũtũrĩre kona gakuo nĩ kega ũguo mikarĩre rĩu rĩ ambunge aya nĩ tũraririe nao mũno tondũ ndĩretete ambunge othe akũrĩa kwendagio gũkũragio kahũa ambunge 98 maseneta ma MP na magavana turanyua na turaria na turanyua muma turauga na mwareherwo mbeca cigana ma mutikendi arĩmi aya rekei Ngai nĩ akutuona tungĩendia andũ aya ono kwa mwina mathina maraumire gĩthurano mũrutĩte rũrĩmĩ madamu thaitha mũtigetekere kwendia andũ aya turacirire hwaĩ tukomete thaa 10 cia ũtukũ na gũtirĩ mũndũ ũranyua gacoda nĩ maĩ mũndũ wothe arĩ soba turerana na ambunge aya ona ngĩkorwo gũtirĩ wĩra ũngĩ tũkũruta ũtongoria-inĩ witũ matucokerie mũrĩmi kahũa gake mbeca ciake na gĩtĩo gĩake na niĩ ndĩ na mwĩhoko ũrĩa tũraririe na maseneta maitũ mothe na magavana maitũ nĩ ngwenda kwĩra mũrĩmi wa kahũa na mũndũ wothe wa Kenya atĩ niĩ ndĩ na mwĩhoko atĩ rita rĩrĩ nĩ tũgũtoria arĩmi nĩ maratwĩrire ũrĩa makwenda na tũraiguithanĩrie na rĩu tũthondeke tũthengere ambunge mahĩtũkie koguo njenga njĩre arĩmi niĩ nĩ ndĩrona gaceneni na nĩ ndĩrona ũtheri na niĩ nĩ ngwenda kũmahe mwĩhoko na ndĩmorie macoke mũgũnda mekĩre kahũa thumu mahũre ndawa marute sakas marute kahũa kilo 2 akinye kilo 20 njenga he mũthuri ũrokire wa gũkũ wĩtagwo mũtuĩri araririe kũrĩa arauga kahũa gake kaumaga gatagatĩ ga kilo 25 nginya kilo 100 ndiroya mũtoka ndĩrathio gwake mandĩrakorire kahũa njenga kena kahũa mbegũ gakuĩte ũguo wakarora ũguo maitho maku magakena na ngoro yaku gatuma nĩ ũrĩa gaciarĩte nĩ ũrĩa agathondekete mũthuri ũcio ndarĩ aruta wĩra na ti mũthomu no mbeca iria nacio tũrakorire nyũmba ĩrĩa arũgamĩtie hau ĩrĩa ikaraga upstairs kũrĩa igũrũ na mũtumia wake nĩ nyũmba njega gũkĩra yarĩ gathi wa gacagũ ĩrĩa gĩcagi akĩte na aratũrire nyũmba ĩyo arakire na mbeca ciake mena gĩkĩ ngwenda kũrĩra arĩmi na ndĩmahoe ndĩ gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ ndĩnyihĩtie tondũ mbara ĩno nĩ tũgũtoria andũ aya marĩaga mbeca cia mũrĩmi nĩ tũkũmehutia mbeca icio ithiĩ kwĩ mũrĩmi rĩ macoke mũgũnda mathondeke kahũa na kahũa gaka tũgwacokia harĩa gatũraga 1970s 1980s gagũcoka kilo tani 500 na mũrĩmi wa kahũa nĩ agũcokerio gĩtĩo gĩake na nĩ tũkwanjia kuona nyũmba ya ihiga yarũgama hau tũkona ĩngĩ ya ihiga yarũgama hau tũkona mũthuri nĩ ekĩra nyũmba yake thitima nĩ agũra DSTV onage ibindi ici ciana gũkũ Rũraya tondũ ena kĩndũ mũhuko na njenga maũndũ marĩa arĩmi maratũririe nĩ tũronire nĩmo niona ni ndahũra ngathi mũndĩroria atĩ maũndũ marĩa twerwo nĩ arĩmi arĩa mauma gũkũ nĩ maya makauga nĩ macio na nĩ tũretĩkĩrire rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ niĩ njikare thĩ na ambunge na maseneta na andũ a thirikari tũthondeke watho tũtware mbunge thĩinĩ wa thikũ 90 ũrĩke president witũ ũrĩa wĩ ũhoro-inĩ ũyũ mũno ngoro yake hau nĩwe ahũragĩra thimũ thutha wa mathaa merĩ kũnjũria harĩa tũkinyĩtie awĩkĩre kĩara njokerio twĩna maminista tũrutithie wĩra tũgĩthiĩ kũrũga mwaka tũgĩthiĩ mwaka ũcio ũngĩ njenga arĩmi metĩkĩra makũgĩa na kiro tondũ tũngĩgĩthondeka bei matarĩ kiro gũtirĩ wĩra tũraruta nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ ngwenda kũria athuri acio Komothai matikamake na ndenda gũikĩrio hanini tondũ meho nĩ ndona makĩnjũria ciũria nĩ ndona ngĩũrio jute bags cia coffee export kana thirikari nĩ gũciĩkĩra zero rate nĩ ndona ngĩũrio ũhoro wa cooperatives nĩ maroria cooperatives nacio ũgũkorwo gĩkate ũhoro wa cooperatives ũndũ ũmwe ũrĩa ũreyumĩririe mũno nĩ atĩ bodi ya kahũa arĩmi nĩ ndaiguire makiuga no mende thĩinĩ wa coffee bill 2023 o makorwo nĩo me gatagatĩ ka thĩinĩ wa bodi ĩyo no tũikĩre tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra nĩ atĩa mũgwĩka na bodi na maũndũ maya mangĩ mothe marakorwo makĩũrio nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ Inooro TV tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene
Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na just kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tohorera thimo oreu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shamba ni title. Nayo kabuni iretogoreti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi ni shirigi girigana rimore mirogo ere. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka 15 kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro ni shirigi girimagana meri mirogo etadatu cash. Na shirigi giri magana meri mirogo enana na installment. Madogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718-004455. Kanoto Sherero Iro Towni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Adigo kojega. Haya, mama. Haya, hori njega uhana atia thegio ni gwagite kahua ungikarumirira ri uguo na njira njega ri niguo kange kuhe kiria gitagwo class 1 kahua kena musamo wa iguru muno ndirageria kuga ati we wi bibi yakwa ndo nginya ri undi bachara ringe ndire waku no kwina iritu angi manginyenda. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä hwainä wa må thä thä inä wa tabarä ya Kĩrĩrĩmbĩ oino må thä twä na His Excellency Rigathi Gachagua. Asante sana Your Excellency. Nä kunanä ra njong'wa na ithuä hwainä wa må thä ciå ria iroka nyingä må no kä å ria kä a mbere nä jute bags makoria kana thirikari ina mubango wa kuzirorate jute bags ni undu arimi ni marahuthira mbeca nyingi muno makiria ma ciringi 400 per bag mugwikate horo wa thengio muno Jenga. Ndeto icio nä irarehirwo må cemanio å tå rarä naguo na må cemanio å cio å rarä wa bata må no na nä getha andå mamenyete må cemanio wa itherå rä arä mi nä maroririe makonia macio mekä ragwo kahua kano mehutio igoti uria turehutirie macani na turetikira na ndiroya thimu ndiranyita President William Ruto atanaingira ndege guthie bururi wanja kuria arathiaga na ndiramwira ni tuona ari wega na aretikania na ithuĩ na arahurira chairman wa committee ya finance kamwana gaitũ getagwo Kimani KK gakuria moro kamwana kabata muno kara karateithia muno na finance bill kamwana ke akiri nyingi na ni ngenaga muno rũrĩrĩ rwitũ nĩ mwana icio citu iria njogi njega na tũratikira nĩ tũgwĩka amendment koguo ngwenda kwĩra arĩmi a kahũa jute bags igũkorwo ci zero rated hamwe na package cia macani koguo mĩario itũ gũkũ Mĩrũ ndĩrarĩ ya tũhũ maciaro nĩ manjia kuoneka na mũrigo ũcio nĩ tũkwĩhutiria tũracoka tũrauga atĩrĩrĩ handu ha kurehaga makonia macio kuma njari tucarie andu mangihingura factory cia guthondeka makonia macio ma gwikira kahua guku nigetha magie raithi na ciana citu cione wira na andu aitu mahote guteithika koguo macio ni maundu turaiguithanirie na nitugwika uguo wa keri ni wanjuria uhoro wa cooperatives ciama cia ushirika Nidirire minister wa cooperatives wetagwo Chelugui ni arathondekete Cooperative Act ya 2023 iria arendaga kurehe bunge ndiramwira ya berugame nigetha twambe tuoe moni maria turaheirwo ni arimi na ni tuguthie gikaro kingi kia macari na kia iria tumekere hau thiini Jego horo wa mane ati ona ma chairman na ma secretary ma cooperative ona oni manyitirwo mateka ni katero ici mathiaga makaiguithaniria nao ohoro wa bei magekirwo kanyamo kao hau thini ga kuria ithurano cia kahua Jenga ikoragwo no rugari gukira githurano kiria kinene besha citikaga ta mai na ni muthuri tu wa gicagi ukona na ena ciringi 500 na warora nginya mucio ria ikaraga ndungi wa 500 anengeragwo ni andu aya katero nigetha mekire jaguti ciao magekira chairman wao magekira secretary wao magekira treasurer wao kamite yothe ira control ni athungu aya na andu wao waigua tarau ria turaheanaga bataraitha ya thirikari ya 3,500 kuri ithii machairman macio mararegire marathie maragura ya 7,000 na mbeca icio igatinio murimi tondu hari 7,000 ri he ciao ciringi 400 kana 600 athuri acio na atimia mathiaga magakomba mbeca magakomba kuri ma market aya murimi agaturaga atinagio makaigira masako na mabengi magakomba mbeca matũrĩtie murimi koguo murimi gutire hindi akauma thirĩ-inĩ akendia kahũa akarengwo ciothe akendia kau kangi akarengwo riu turarĩkanĩire nĩ tũgwĩka mabadiliko na ndeto ici cia ciama cia ushirika ri nĩ tũgũthondeka nĩ tũgũkorwo na mbara nene mũno na nĩ twĩharĩirie niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩ tayari na bunge twaria hwaĩ maranjĩrire me tayari maseneta me tayari machairman macio maria makoragwo mahetwo mbeca nĩ athũngũ acio nĩ magũtũhũra mũno tondũ tũrakorwo tũkĩmaruta nyama magego-inĩ nĩ magũtũcambia nĩ magũtũingĩrĩra nĩ makũgeria gũthũkia kura citũ no niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ niĩ Jenga ona mangĩkĩhũra rĩ ona gũtuĩke ndigagĩthurwo nĩ ũndũ wa mbara ĩno rĩ mũrĩmi wa kahũa angĩkorwo na kĩthurano na njage gũthurwo itakĩrĩ na thĩna ningĩ gĩtĩ gĩkĩ no hĩndĩ ndĩrokire ndĩratũraga ũguo na ndĩrakuĩte no ndĩrarĩaga na nganyua ona ti kabani ĩngĩ yage gũthurwo Jenga na andũ makorwo mena kĩndũ handũ ha gũkoragwo na hoi
andu mena mathina, andu matangihota kuriha cukuru, andu matangihota kwirihira biro ya thibitari, andu matangihota kugurira mutimia wake irinda, ni kabona wage giti na tukuru na andu mena giti na andu mena kindu. Ni tugucenjia watho ohoro cio wa cooperative na twina maundu maingi muno na ni tuoete maoni athuria kuma miaka 70 njega matingituteithia mundu utari kahua ndangituteithia tondu ona kwiragwo mundu utari ng'ombe ndathiaga cira wa munanda riu yo kunengerwo mbeca ni athungu acio ugoko na nduri kahua ugoko gathurwo chairman ugacoka kahua gaku we utuaga kilo 100 ugatuka ni we chairman wa society we nduri na bata na bei ya kahua kau tondu gutiri kahua winako maundu macio mothe ni tuguthondeka ni tuwe bunge ni moete maoni tuguthondeka watho wa kurainisha cooperative. One, gutiri andu magetikirio gukomba mbeca kwimira kana kwi marketer menda mbeca mathii bengi ya thirikari itagwo KCB kana mathii cooperative bank no gukombagirwo mbeca ni marketer na mira nigetha munyite mateka kahua ndakarekia na niguo mekite ugakora riu andu aya mabukite kahua miaka 3 akombithitie andu aya mbeca ati we gutura wi ngombo ya mundu uyu gutiri hindi ukauma mateka-ini make tondu wina thiri wake na agakwira ko ni ukwenda gutwara kahua andu angi aba unde mbeca ciao ni giterenge tondu andu aya mekirirwo ite-ini ni andu aya no keyuria mbeca ici nyingi ithurano cia kahua ciumaga ku na niguo arimi matamenyaga to no maheagwo mbeca makamathura na mbeca ici no igacoka tondu muthungu ucio rutite mbeca icio ri ndangiruta mbeca cia kurio ni andu buri ikauma kahua-ini gaka koguo guturwo ri magira muthungu uhetukire nyabaro uyu wake mundu muiru tawe uria bakuheire ciringi 200 wa muikiria kura ari makahua gake kaumaga nuthu kilo muti mundu ucio ndangiguteithia uria ungi makahua gaku kaume kilo 20 koguo njugi atiriri ni tukuruta cooperative ici mathire-ini macio na ni tukuiguithania tuguthondeka watho mwega muno njenga bara no ni nene ni tukuhurwo muno na ni tugucambio bodi nacio mugwikate nacio tondu riu arimi marori atiriri ni makwenda macokerio Coffee Board of Kenya tondu ria Coffee Board of Kenya yari kuo njengari ma director mari arimi mathuritwo ni arimi na matingihatireria murimi na nio macaragia thoko ya kahua magakombera andu mbeca na hindi ukahua kari Coffee Board kari mbeca riria arutirwo gitwarwo nyamu itagwo Alpha hau niho tworire njira niho mugithi waumira rieri-ini tondu riu Alpha ni andu a thirikari gutiri mundu mathurite gutiri mundu ungimuria kiuria matiri kahua matiri ti arimi ni andu tu a thirikari me obici magicoka nao makinyitwo mateka ni andu aya makeheo mbeca riu wira wao ni kuhinyiriria murimi turaiguithariria arimi maraugire tuthondeke watho tucokie Coffee Board of Kenya ni turetikirire o uria nao macani maugire macokerio Tea Board of Kenya ni tukumacokeria Coffee Board of Kenya mathure andu ao directors andu a thirikari makorwo hari andu hihi kenda neri hihi munene wa cooperative hihi munene umwe wa agriculture akorora interest cia thirikari no aya angi othe makorwo ni arimi nigetha Coffee Board irute wira uria yarutaga wa gucaria thoko wa gucungikira murimi wa kumenya kuruta bataraitha ku wa kumenya thoko iria njega yumaga ku murimi we mwene oe kahua gake eke uria kwenda nako na murimi ndangithukia kahua gake koguo njuge ni turetikirire ni tumararirie horo wa KPCU na ni turetikirire KPCU riria yari kuo njenga nio yathiaga kahua ka murimi na tondu ni arimi na indo icio ni cia arimi murimi ndahatagiririo kuhenio uhoro wa milling losses kana gukomberwo mbeca cia baku koguo ri ni turetikirire ni tukurora ina mathire maingi muno twarikia kuhitukia watho ni tuguikara the ta thirikari turore uria tungiriukia KPC new KPCU uria tungimicokia tucokanirie kahua ka murimi tondu thina uria wiho njengari ni we wina kahua kilo 100 ugathie gucaria thoko yaku gutire thoko ungiona we wina kilo 50 kahua gaka gothe tugacokanirie gaikare ha o factory kayo tucarie thoko ke hamwe nigetha tuhote kwaria na muthungu na tuhote gwikinyira ni njui ni magwikora mekire ndiritu wagacagua tondu re mekire ria ndiritu wagacagua ugire ndamathie ici ti kugura kahua mathire ruraya makirugamia kuria kaguragwo
thutha wa mĩeri 3 kũgũrũ arĩmi magĩũkĩrĩra Nderitu wa Gachagua makĩanjia kũmũhũra tondũ magire kĩndũ nĩ njũĩ ũguo magwĩka rita rĩrĩ no matitũhota ndikwenda kuga ũrĩa twĩkĩte ũrĩa twĩbangĩte no nĩ tũkũmahota ũndũ ũngĩ nyingĩ ũrĩa yumĩririe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo license nauga gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota kũrehe kilo ciake igana ũngĩcigana ona he license maraugire manyihanyihĩrio marĩhi ma licenses iria menacio hana ho atĩa ciothe nĩ tũkũrora na Njenga gũtirĩ mũndũ tũgwĩtĩkĩria atuĩke nĩ mĩĩra nĩ marketer nĩ mũgũri stock coffee exchange ĩrĩ harĩa Nairobi rĩ mũrĩmi ndakoragwo kuo na ũrĩa wĩho rĩ nĩ njaguti andũ arĩkũ akabanga andũ aya makabanga magekĩra njaguti hao makauga nĩ mũrĩmi thogora wa kahũa no mathogoranaga andũ ana na no kũiguithania maiguithanagia magatua nĩ maracindana nĩ maheni makauga rĩu Njenga rĩ kiumia gĩkĩ nĩ gaku no ndũgakĩrie mbeca irĩkũ ici kiumia kĩu kĩngĩ rĩ nĩ gĩa Gachagua kiumia kĩu kĩngĩ rĩ nĩ kĩa Ng'ania kĩu kĩngĩ magathiũrũrũka na mweri wathira rĩ magacokerera coffee exchange nĩ tũkũmĩthondeka na nĩ kuoyo nĩ arĩmi nĩ tũkũnengera arĩmi ĩcoke ĩkĩrwo mũtandao-inĩ rĩu andũ othe nĩ digital ukahota kurumĩrĩra kahũa gaku kuma mũgũnda nginya thoko no kamenya nĩ wagũra na mũno Njenga rĩ tũrenda kwĩhutia andũ aya me gatagatĩ tũnyitithanie mũrĩmi na mũgũri kũndũ gwĩtagwo Ethiopia tondũ ndĩratũmĩte andũ akwa kuo rĩ niĩ rũgano rũrĩa ndĩraheirwo rwa Ethiopia rĩ no kũmaka nĩ andũ mena mbeca tondũ kahũa gothe gacokanagĩrĩrio ũrĩa ũkwenda akerwo ũka nĩ mbeca cigana akauga nĩ ciakerwo gũtirĩ agoka rehe nĩ cigana akarehe cigana icio nĩ njega Vice President wa Colombia nĩ arokete kũnyona Colombia nĩ ĩrĩmaga kahũa karĩa kaingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ na kahũa kũu ke mbeca na ti kega ta gaitũ nginya kũu Colombia manyuaga Kenya Rũraya Amerika kahũa ga Kenya nĩko gakorwo karĩ igũrũ na kendagio kworo mbeca icio irĩagĩrwo njĩra ciothe nĩ ngurubu ĩno Njenga na nĩyo ngurubu ĩno tũrenda kweheria nĩ tũgũtangĩka na nĩ tũkũnoga mũno na ndeke ngwĩre ti kaũndũ kahũthũ no nĩ twĩharĩirie nĩ twĩrũmĩte keni nĩ ngũthiĩ Colombia na nĩ ngũthiĩ kuona arĩmi aingĩ nĩ ngũcaria mbeca cia kũmakua nĩgetha ndĩmarĩhĩre ndege ndĩmarĩhĩre mĩkawa ndĩmagũrĩre irio nĩ tũgũthiĩ Colombia nĩgetha tũhĩge tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ mothe Njenga tũthiĩ tũmenye atĩrĩrĩ andũ a Colombia rĩ nĩ atĩa mekire kahũa kao gakĩgĩa mbeca nĩ tũgũthiĩ na ngurubu ĩngĩ Ethiopia na nĩ ngũthiĩ niĩ mwene ndigũtũmana ndĩratũmanĩte no nĩ ngwĩtwara tondũ rĩrĩa ndĩrathire mũgũnda wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Mũtuĩri niĩ ndĩramakire Njenga ndĩrakorire kĩhũa kĩrauma kilo 100 mũthuri ũcio ena variety yake ethondekeire ti agũthondekerwo nĩ thirikari na ndĩramwĩra mũgũnda wakwa ũrĩ harĩa handũ hetagwo Konyo ĩka 5 oke ahandĩre kahũa ahandĩre variety na njĩra ya kũhandĩra kwoguo njuge kĩndũ kĩngĩ tũraiguithanirie nĩ Coffee Research Foundation yatũraga harĩa Ruiru na rĩrĩa yarĩ ho rĩ nĩyo yarehire Ruiru 11 nĩyo yekaga research ikamenya ũhoro wa coffee berry disease ikamenya ndawa ĩrĩa njega nĩ ĩno seedling ĩrĩa njega nĩ ĩno nĩ yakuire ĩgĩtuĩka Coffee Research Institute ĩgĩtwarwo kwa Alpha ĩgĩkua nĩ tũkũmĩcokia na arĩmi a kahũa nĩ tũgwĩtĩkanĩria kanyamũ karĩa marirengagwo gagatwarwo Coffee Research Foundation ĩrĩa ĩrĩ Ruiru nĩgetha ĩkahota gwĩka research nĩgetha tũhote kũmenya seedling ĩrĩa njega nĩ ĩrĩkũ mĩrimũ ĩrĩa ĩthũkagia kahũa nĩ ĩrĩkũ tĩri magathima makauga tĩri ũyũ rĩ ũkwenda kahũa ka Ruiru 11 ũkwenda ka mũthemba ũyũ ũkwenda ka mũthemba ũyũ kwoguo nĩ tũraiguithanirie maũndũ maingĩ mũno Njenga na maũndũ macio mothe ndĩnamo ithandũkũ-inĩ rĩakwa ndacoka Nairobi rũciũ hwaĩ-inĩ mũthenya wa kerĩ nĩ ngeta maminista macio na njĩte arĩmi aigana ũna tũiguithanie maũndũ macio tũmathathaũre maũndũ macio nĩ maita matatũ marĩa makwenda watho tũtware mbunge twarie na mbunge marĩa makwenda policy ndĩmatware cabinet marĩa makwenda administrative action tũnengere maminista maitũ na tũmathe ũrĩa magwĩka kwoguo njuge maũndũ maya thutha wa thikũ 90 mothe nĩ makwĩyara na mbica yothe tũkũmĩanĩka kũrĩ arĩmi nĩgetha twaranĩrie nĩ ngũcoka mawatho macio niĩ mwene nĩ ngumagara nĩ ngũthiĩ kũrĩ arĩmi niĩ mwene ndĩmarĩrie na ndĩmathikĩrĩrie
ndimathikiririe majirore kana uturenda ni wega ni wega tondu thirikari no itu ya William Ruto ni yakwaranĩria na andu ndenda uhe ndagĩka ĩmwe tu njikirie no wega ni kuga ni gucoka ukorwo ukirwa mawatho maya tondu mamwe ma mawatho maya ndamarora mamwe ni administrative maria mangi ni legislative kwi mamwe marenda tu o mutongoria wa bururi mwenake mwikire tu thairi uhoro ucio taru ucio wa mbere tutiakianjiriirie wa Jutbag turauga yo ni related na turaetekera ta thirikari na turanengera mbunge riu mathie matuhitukirie maria tukwendu twikenie na President William Ruto ni makiumia gikiroka maria me mwena-ini witu maria me mwena wa minister ni makiumia giki maroka maria magaikara hanini ni watho tondu na watho ndugithondekagwo na rucini ukarika thaa 8 na no nginya twike kindu gitagwo public participation no nginya na watho ucio tutana gutwara ninge tucoke kuri arimi na riu ti andiretete handu magana mana arimi o ene kuria factory ni na ningwenda kuria arimi aitu rira nditana makaumira na moka ni makaheo marie na gutire mundu kagirio kwaria kenjikirie ndenda gucoka muno uri ungi wa studio nake wangeci akorwo agituhe matemo ma mohoro tugicokereria your excellency ni tukwariria ona kahua gagicokagio riri mbeu njithi nao marathi mehereire uhoro wa kahua gaka succession na toguo gwika nyingi wakora kahua nako kagire nyingi akurutira wira kahua gaka ri matire kuo ni undu wa njohi iria tukoretwo tukiaria uhoro wayo tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ tuikirie coke kaida atari kunene Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa maria tukuhaririirie inoro thaa 3 kamiti ya kigina kwiguithaniria gwika mogaruruku riboti-ini ya muthia ya watho wa kigina wewe kama ni station commander kama kwako iko pombe iko madawa pia uamue. Deputy President Gachagua kurutira mashifu aria mekugonderera bara-ini ya njohi mukana wa gufutwo uchungu imenirudisha mbali tumerudishwa mbali kabisa na tukwenda gwitu tutinamenya no wekireo indo cia mamilioni ma mbeca kuhe mwaki-ini uria uratuthukire utuku na gucina thoko ya Toi Kibera wira ndarutaga biu no ugakoraga rimwe ona riria warihwo ona mbeca imwe ndugikia muhuko uguthio hanyukitie ha na murugi wa thubu wa kuruta roko itura-ini ria Karuga Nyahururu kugia ngumo gatagati ka athuri na anake Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Itura ria Ruiru East na itura ria kura na njira nene muno kuma hindi ria bara ya Eastern Bypass iratuirwo dual carriage. Ndugatigwo na thutha ni undu maundu maria metereirwo itura riri ta gwakwo gwa Northern City na gwa thirikari irutite wira munene igaturehera mai ma karimeno turagwitira broti ciretwo Fadhili Gardens iria ci guku Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 o broti tukendia 750 na wariha deposit ya ciringi 100 ukaheo mieri 3 nigetha urikie kuriha the balance tondu ni tuya ati thabari nene yanjagia na ikinya rimwe. Niguo kumenya maingi tucerere ofici-ini citu iria ciharä Ruiru Bypass Kamakis stage itagwo Hideout kana utuhure thimu namba cia thimu 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams.
Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera teithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Step by step, breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Marindi ndagĩka 30 kuma taũni ploti cihutĩtie Saragate bypass thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimu 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Muriaga gitago Carolina Di Matthew oka ngutware Malindi. Andũ arĩa ndĩratigire njĩra no nyende kũmehoya mũno matigaikare ũguo mekage kaũndũ kothia nderutire kũu rĩ tiganĩo haha rĩngĩ kaũndũ kau ndĩreka rĩ no ũkorwo mũtũrĩre ũngĩrĩ mũritũ makĩria wĩna kaũndũ ũreka rĩ at least nĩ ũkoragwo hakiri nĩ ikoragwo igĩturia. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima garden security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ahoinĩ ũmũthĩ your excellency ciũria nĩ nyingĩ mũno amwe maingĩrĩte kawaru magoka kũria ciũria angĩ maroria mitandao-inĩ na angĩ maroria thĩinĩ wa platform itũ ya 288 nĩ ndona please ask his excellency how we'll deal with the coffee board elections na ngwĩciria no akorwo wagweta ũhoro ũcio to avoid elected officials from being hijacked by cartels harĩ okwarĩtie ũhoro wa ũrĩa marathi makĩheanaga mbeca nĩ ndona nao andũ megwĩtwo akorino matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Ndaro marauga nĩ magwetereire mũno Embu University makĩhoera bũrũri no he kĩũria haha kĩrorio geithia his excellency concerning cia arĩmi kuma Karima Othaya akauga financing kuri arĩmi a kahũa goodwill to eliminate middlemen and cartels in the coffee sector guaranteed minimum returns please atiriri thengio muno Njenga na tuthiete wega ni ukujuritie twathondeka kahũa no kuruta wĩra tondu anake aitũ ni ukiura gwathire ni Njenga ri ndire mũgĩ mũno no ndire kĩrimũ ndio hau gatagate 50% kuri okaundu njũĩ ya ndamenyire rĩa twaiguithanirie na mũthamaki wa bũrũri nĩ tũgũcokia ũrĩmi rĩ nĩ tũgũcokia kahũa nĩ tũgũcokia macani nĩ tũgũcokia iria nĩ tũgũcokia macadamia nĩ tũgũcokia avocado nĩ tũgũthondeka waru rĩrĩa twaiguithanirie nake ũguo nake njĩra nduta wĩra ũcio rĩ ndoka gũkũ mũciĩ nĩ ndamakire tondũ anake aitũ othe maheirwo njohi ĩrĩa njũru makĩenderio thumu makĩheo bangi makomaga mĩtaro-inĩ nginya anake mena hitia nini marakoma rungu orĩrĩ handũ ha makome gĩtanda nĩrĩo ndanjirie mbara ĩno ya njohi na bangi ngĩharĩria anake aya atĩ twacokia kahũa rĩ nĩgũkorwo na andũ a kũruta wĩra na anake aya nĩ matũkũmacokia kahũa-inĩ tondũ kagĩa mbeca nĩ makũrĩma macani magĩa mbeca nĩ makũrĩma nĩkĩo mbara ĩno twanjirie ya njohi tutianjagia atĩ ũguo tondũ tũtinyagĩra kũruta Njenga one twendaga kwamba kũhonokia rũrĩrĩ tondu Njenga tũngĩrathirire ũrĩa tũrathire mĩaka 10 ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũngĩrathirire na nĩ njiguaga kĩeha mũno tondũ njohi ũyũ tũrendeirio ya thumu thirikari ĩrarĩho ĩroreire gũtirĩ mũndũ ũngĩaria anake aitũ marendagĩrio njohi nginya mathiko-inĩ makendagĩrio nginya mahoya-inĩ makendagĩrio barabara ngari-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩũria na kũrarĩ na thirikari rĩu rĩ nĩ tũranjirie kũhũrana nĩ tũthiĩte wega mũno
na njokerie macibu maitu ngatho ni marutite wira mwega muno 70% ni marutite wira mwega borithi citu 70% ni rutite wira mwega 30% ile tigaire ni ngudiro nayo tari rucio ndi guku tondu ni ngakorwo chuka rucio ndina mucemanio na andu a Meru andu Aebu andu a Tharaka-Nithi andu a Isiolo na andu a Marsabit tugithondeka uhoro wa njohi na ndawa cia kurebia koguo njugi atiriri bare no turaruta ya njohi ona tukihonokagia ruriri no turahariria anake aitu ucoka migunda tondu kahua ni gakwagira macani ni makwagira iria ni rikwagira ni gukugia mbeca cia kuigana koguo anake othe tukumacokia migunda-ini na biacara-ini muthuri ucio utharoria horo wa finance ni horo wa ma ni turaiguithanirie ni tugucokia kindu gitagwo Coffee Development Fund ni tuguthondeka kigina gia gukombithia andu akahua mbeca na interest iri thi handu wa gukombithio mbeca na mikoreno ya marketers irahuthira andu aitu koguo horo wa financing ni tuthondekete uhoro wa cherry fund twahitukirie bunge Njenga mwaka wa 2019 ciringi bilioni 3 mbeca icio ndiraumire bunge itari cia huthirwo tondu thirikari yo yari hodi ari na batara murimi ciari hau ukaigua ni kurituhirio regulation ya ngacia thire cia ikurukire maundu matari na kuria mari mbeca icio bilioni 3 ihuthikite milioni 500 2.5 billion iri hau arimi mabatari mena thina Njenga ni gicoroko kinene muno koguo ni turarikanire cherry fund ni tukuhuthia mawatho macio ura turekire na hustler fund mbeca ici ugakomba na mutandao gutire chairman wathie kuona agwitia kanyamu gutire secretary wathie kuona we ni we chairman wa gukomba mbeca na secretary yaku ni thimu koguo kuri mabadiliko tugwika thiini wa cherry fund tuhuthie maundu maria marorio tuhuthie ciuria nyingi tuhuthie obici nyingi cia guthiuruka again uhoro wa GMR guaranteed minimum return iyo ni ega ni na thina witu thina wa Kenya andu acio cartel bacio marketa ni ndiramatumanire ni morire magwetwo ni barire no kura morire ngimatumanira moke tumathikiririe tondu hi kuri kaundu mangitwira na gatiba itu yugite atiriri the rules of natural justice never condemn a man unheard nitura ya kumathikiriria tukemere atiri thitango cianyu ri ni ici inyue no inyuene milling no inyue marketa no inyue kugura ni inyue muhakaga machiamani ma factory ni inyue mumakombithagia mbeca nigetha mature me ngombo cianyu turenda kumathikiriria mararega guka ndiramatumanire ndiramera atiriri nie ndiri na uru the president witu ndari na uru thirikari ndiri na uru na andu acio na thungu acio gutiri mundu wina uru nao yukira turenda no murimi akire kindu muhuko mangithie mecirie tondu turugire ntukumaingata ri mona matikwenda guthima kwenda guikara guku ri moka tuikare thi turikanire nao guaranteed minimum return tondu maria mbeca nyingi muno ri mbeca ici metikire moe tunini ici ingi batunengere twariririe na twandikanire tuge atiriri kahua kadaro-ini ri factory daro-ini makoretwo makendia kahua 109 110 for the last 9 years riria angi marendia 60 aria angi marendia 40 tondu wendagia direct turikanire na watiri uko ni makwenda tondu ni mera mitambo mingi muno guku ri na tutingienda ati tungiguithania no twae kumaingata tutire na uru na gutire kindu personal kiho kira turarega ni okuhinyiriria murimi kuria kira giothe murimi onaga na thithino yake o makaria na gutire wira munene marutite mareke murimi arekeria kinene o maria kanyamu kanini mangitikirana ni ngumoria o haria hothe maria thungu acio na njagundi ciao nie ndi tayari moke tuikare metha-ini tumere atiriri kahua gaka gaitu ri kilo ri murendia 500 mugitunengere 300 mukirie meri na twandikanire ati gatigathie thi ya 300 no marega gutire rina ni tuguthondeka watho ni tukuriukia coffee board itu na KPC itu kahua gaka Njenga ni tugucariria andu a Kenya thogora mwega na thungu acio aria manyua kahua gaka tukurirwo no direct tondu twatunya andu aya kahua athungu acio no nginya matucarie tondu matingikara matakunyua kahua ga Kenya kahua ga Kenya ri twagirirwo nginya ni gwitia nako tungiregana ko mwaka umwe tungithaithagwo tukihakagwo maguta maguru tugikagwo masaji kiongo nigetha tukarekererie kahua gaka tugukanyita ni tukumenya tugwika ndikwenda kuga muno nigetha andu acio matikange mbere tondu nao ti andu ega hari kaundu tugwika njoke njuge ati political goodwill iha uri
na political goodwill ni iriku kariu deputy president wa Kenya ri guka mirwa kanina kuthi kuithano ri agaikara hau kuma kiroko themwe nginya thaithatu cio tukuri mithenya itatu ri hau na karamu na karatathi akiandika thikiriirie ri ni commitment iri kwingi urenda nene gukireo angikorwo president ndiramurire kwa hitukio arauga tuthie na mbere niri kwingi nie nderire president murata wakwa muno na tuchiraga ngimwira nie munene ndarora wira uri Kenya ri wira uyu wa kahua na machani na iria na avocado ri na mirari ni ndakuria na gitio witikire nie wambe utige kundu maruraya lakini nyambe njikare guku icagi-ini nyambe thondeke ndeto ici munene na gitikira nagirwo no guthie Botswana ngimwira munene reke ndute wira uyu reke hurane na njohi reke hurane na bangi reke ndeithie ndeto cia kahua reke ndeithie ndeto cia machani ruraya ni ngathie kwagia mbeca tige ruraya no thire horo ngathie Colombia gucaria thoko kurora uria mekaga kana thie Ethiopia nie ngwenda guikara guku icagi-ini ndironire ngicambio ni magatheti na social media makauga ati ndahurirwo ni William Ruto nie ndirutaga wira guthie ruraya ndatigirwo wira wa njohi na bangi mawira ma takataka riguo magiciria ni takataka ri wira ucio wa njohi na bangi hau no horo ri njenga ruriri ruru ruto ni guthira rurathiraga riu nie ndingithie ruraya gwika atia anake itu makomete mitaro njenga ndingithie gwika atia ndingiuga niki ndireka ruraya ndingitia atia ati ndi mu Kenya ndi ruraya anake guku Meru akirinyaga akiambu makomete mitaro nie njugi atiriri katero ici ndiramenya ni makuhura muno na ni manjiriirie kuma ndauga ni makuingatwo ni manjiriirie umuthi hau magatheti ya Taifa Leo kwandikitwo headline ati Ruto ni arahura Gachagua ati ni amwagithitie mawira maria me bata amuhete mawira ma takataka marenda kugeria kuhurithania na mutongoria wako nie na mutongoria wako tuciraga giki ni tukaiguithania maundu maya mothe ndireka tukoragwo twaritie na niwe tukoragwo tuiguithanitie na twindugu na niendete andu akirima giki muno na akenda andu a Kenya na munene wakwa ni aranjira Gachagua andu akirima mahaire kura igana kwa igana ndukanareke mone uru ikore wothe ungihota na hari ukwenda nguteithie riu headline ye kandiku na ni njuri mbeca marahirwo ni andu cia kahua nigetha atimagerie kuhurithania na president tondu ndeto icio ri turarire ndeto cia kahua muthenya wa Friday ni mandika headline ati Ruto na Gachagua ati matiraiguithania riu ri tutiraiguithania atia umuthi uyu ri nyuma Nyahururu anengera mbeca ndware nyuma guku kanitha ungi guku gutumanite anengera ndware twaragia maita matatu matano muthenya no ni ndiramenya na ni ngwenda kwira arimi ni njui mbeca na ikurutwo nyingi muno cia kunjambia na magatheti cia kunjambia na social media nigetha nditigire ndigana na mbara eno ngwenda kuga nie ndigwitigira ni ona ndacambio ona ndetu ria ngetu ndetu ici ndingitigana na cio njenga ndetu ici ngatigana na cio ndatiga murimi ni ekira kindu muko ugwikate na eshimwa me thiini wa bunge tondu riu tukirora bunge twara onogo ni undu gwitwo finance bill uria andu mahogokaneire haya o aya eshimwa itu no megucoka mathie makahitukie mawatho maria muko mukiariria na maria maraririirio ni arimi thiini wa conference ino ithu twina namba cia kuigana cia kuhitukio ruria wothe mwega turenda uhoro uyu wa kahua na machani is 100% kuma kuri andu marimaga kahua na machani tureiganu kuhitukia ta riu ri thutha wa thiku 20 ni ngathie Kiricho mucemanio otoyo ndirana gwa kahua wa machani abunge ari othe kurimagwo kahua ari othe kurimagwo machani hare hothe hari iria makahitukia igana kwa igana koguo tutiri na thina tukahitukia ona no finance bill tukahitukia na ithuiri tutiri na uru na mundu turauga atiri njenga twakorire bururi muharu urari hakuye kuhurirwo ngengere njenga turakorire thiri wa 9.6 trillion gutiri mundu ungi ona ngitukombera mbeca tondu ni moyo tutikahota kuriha ithuĩ gutire riu mundu ungi tukombera mbeca no tukomberwo tubeca tunini twa maundu ma barabara maundu twa mai no mbeca cia mushara mbeca cia kugurira ngari maguta mbeca cia kunengera magavana hakuĩ bilioni 400 gutire mundu ungi tukombera mbeca icio no nginya tweke uria watho ugite mbeca icio no nginya tungania igoti na igoti riri andu aya maranegena ri ni tondu gutire mundu uramoria kiuria nyuma na atongoria kuma guku Imenti Central why ndirari na atongoria kuma Tigania West othe maroria barabara maroria mai maroria transformer indo icio igwikirwo na kinjenga
bururi nduri kindu bururi ni wathirire ni ngengere urari akuye kuhurirwo no nginya turi ungania igoti na mbunge ni metikirite guku Mount Kenya region abunge othe aitu 90 no mwe tu urafinga na ni ndo kumwariria nigetha atigane na maundu macio na ngwiciria akirora aroria kuri andu othe mari ni onake ni akurora twathie kuria Rift Valley abunge othe ri twi hamwe twathie kuria North Eastern twi hamwe tugakorwo biru yo hari andu 349 tondu matingi ukothe magiuka andu 250 tugakorwo na andu 200 na ni tukahitukia maundu maya makahwa na machani na iria ni mwene ni jikarire thina bunge aya na ni metereire mawatho ni tukuiguithania na ni makahituka na ti kuru njenga gwenda kuhe andu itu mwihoko ati ndarikia iria Kericho ni gucoka njite mucemanio ngi wa iria na Ikuru nigetha na mwandu wa iria moke twariririe uria tugucokeria murimi iria nigetha atige kuhatiririo uria arahatiririo na ni uhoro wa mane tugathie githunguri ora twathire president witu aranjirire ndeto cia iria ikiario ri ona ni ngwenda gukorwo ndi hau tondu murimi wa iria tugakorwo na president kuria githunguri muthenya wa Saturday mweri 17 mweri 16 ningi tugakorwo guku Meru na president kwaniria ndeto cia iria ithuĩ njenga na president tucokete wira-ini tucokete urimini tucokete kahua-ini na macani-ini na nikio andu aya Azimio tutikwenda gutinda tugikararania nao tondu ni turonire no matuhuirie tutige wira witu tutinde tukimacokeria ni turatiganire nao mahure wa bebe magura makwenda tutikumacokeria mekora makwenda tutikwaria nao nie na president turaiguithanirie turututhie wira twaheirwo wira ni andu a Kenya magitwandika na magitwitikia reke ithuĩ tucoke wira-ini nie ndi wira-ini wa kahua ndi wira-ini wa macani wa iria wa avocado wa macadamia wa waru wa karati wa mera na nie nigetha wira ucio hote kwagira ri ndi wira-ini wa kuhurana na njohi na bangi na njugi atire njenga ni ngwenda kuria andu aitu ni ndiraigua ndina kieha muno ndamenya thina uria uri kuo guku Gikuyu-ini na Meru na Embu wa bangi na njohi itari njega uria ciana citu cionete uru guthira irathira atimia no kurira mararira maturaga na gitambaya ati atongoria itu mutimio gwitwo Martha Wangari wa Karua mundu gwitwo wa iria mundu gwitwo Kioni na Nderitu wa Muriithi maroka guku Gikuyu-ini magoka na mundu etagwo Wajakoya mundu uria waugire ati bangi andu mareko makure ati manyuage ati niyo njega ati ni thondekaga mwiri riu ku ni kuherekia andu a nyumba itu inyuĩ murauga muri atongoria na mundu uria muracera nake ni uria ugaga bangi ikurio ati ciana inyuĩ ati ni njega ati muroka kuga ati ni mureciria uhoro wa Mugikuyu nie ngiuga horanwo njohi marauga ati anake matigano nao manyuĩ ati macaririo mawira ngakimoria atiri anake ndukumucariria mawira no matingiruta mawira me mitaro matingiruta mawira makuite anake atu kwamba kumathondeka nigetha mawira magiuka makorwo andu akuruta ni ngwenda kuria Martha Wangari wa Karua matige kurehe Wajakoya guku Gikuyu-ini tondu turamuona tukaigua uru atimia makarira mundu ucio aruga magakauga bangi ni njega bangi ikurio bangi enyuo niguo twina thina muingi wa bangi ithuĩ guku Gikuyu-ini na Meru na Embu niguo maciara citu ithirire niguo twina mathina tutarahota kumenya uria tugwika tugitwaraga ciana ciri hub magacoka magoka guku Gikuyu-ini makoya mundu raugaga bangi ikurio na enyuo niwe maroka nake guku magitwiraga turia matwendete ati uria tutagirwo ni kuhitukia igoti na mundu uria menake ni uria urauga ciana citu ithukio riu andu makiona mundu ucio akiuga bangi ni njega ri thiku tukwendithia ciana citu riu nie ndimere atiriri Martha Wangari wa Karua ono kondu athurirwo ri Gikuyu ni gia kuregire ri tiga kunuha Gikuyu tiga guturehera mundu ucio guku okwo ni guku kana mundu ungi no ndukare Wajakoya guku ndiko mutumana ni mbiriru ndamutumira kumwira atige guturehera Wajakoya guku Gikuyu-ini ciana citu ni guthira irathira ni bangi mundu gwitwo njenga na ndawa cia kurevia angikuwe mutongoria wa thaa cigana Martha Wangari wa Karua ati toni arakarite Gikuyu mamuimire kura aturehere mundu na wendagia bangi uria ugaga bangi ni njega ati niwe maracera nake ati niwe mathiaga nake niwe turona me micemanio na Raila niwe turona me na Kioni niwe turona me na Nderitu wa Muriithi mucera mukundu akundukaga take na ni ndiraje kwiuria atiriri tondu ndirarigagwo uria Mugikuyu angioya thuburia ekire mutwe
ndiracoka ndirakoma ndirauga ho angikorwo andu amaceraga na Wanjakoya ri hihi nikio mareka mitugo iriku Mheshimiwa we no nyitireire muthegi na ni njui ni kurikia turarikia ha tukirikia Karo Raja ni kurikia turarikia nyumetete aya ukamera ukai tigikira thaburia mutwe kurehe aya ri andu aya ri Njenga ri maugaga matiratambura William Ruto matiradambura na ni twathurirwo muthenya barigici magithie high court Supreme Court makihotwo mauga matiratutambura ati ni githurano twamaire riu nguria ati kuria mugumo primary school kuria Magatha wa Ngari wakoro aikagiria kura ri Raila ri na kura 27 riu twamuire na njira iriko kura 27 William Ruto na kura magana kenda ma 64 riu no ngika mathabu na ndiwe ni mariku magikaga ni mariku no ndimere atiriri ona gutire thina ithui na William Ruto ni maturume ni matugiririe ni matwikora wothe makwenda tutire no horo ithu twi wira-ini no ne ndamathaitha na gitio ndinyihitie ndi gukugwa Kĩrĩrĩmbĩ ni matige gutuherekia kurehe Wanjakoya mundu raugaga bangi ni njega bangi iri mu makamurehe guku Gĩkũyũ-ini ni maratuhitiria muno na no maracoka ningi magoka na nyanake iria cia oragiria andu aitu iria cia ugiria atimia aitu meko mitugo itangigweta nyanake iria cia thiaga igakama ng'ombe ya mundu ikagwa iria nere yao nyanake iria cia thiaga igathie matatu-ini ibakoya mbeca kia hinya nyanake cia nyaririre mu Gĩkũyũ micuki atana ingirira uhoro ucio turamona ningi mari ona andu acio makitaga mabishopu na ngwire Njenga ona Wambui Mĩcore ona ngihakwo rangi thaa cia kwani cia kinya mundu gwitwo Bunda ono ngimenyita umehake rangi wa Wambui Mĩcore Njenga wicirie ni zebura thaa cia kwani cia kinya erega mboke Bunda andu acio mararehe magitwiraga ne mabishopu ni matige guturithikanya na matwikire ni moyo uria matwikire kuria Gathaithi ni moyo uria moragirwo ni moyo uria matwikire kunyita matatu citu metagia igoti na thirikari ni moyo uria manyitire twana twitu twa tuiretu ni moyo uria mekire atimia itu na itangienda kugweta mitugo yo andu acio nio maracera nao Wanjakoya na andu acio marenda kuonia Mũgĩkũyũ atia niki matumeneire ono kututhia maheire kura ri matiganire mungĩturehera andu acio atia aria mekire atimia itu mitugo miuru aria mathiaga makoraga andu agathi makoya igoti ritagiriire na tutire twariganwo ndio matwikire na riu matuonia andu acio twamona haria TV-ini ri atimia makahauka turonithia andu acio makiina haria hadisi ciai atimia maramaka maraina inoguo nginya ni mwene ngaigua gunyerere tondu wona andu acio no mitugura matwikire magacoka gutwira ati ni atongoria agikuri na gwika atimia mitugo itari mega acio ni atongoria Gĩkũyũ riu acio ni mwatongoria turareherwo guku Gĩkũyũ-ini ati matutongorie mundu gwitwo Njenga tugacoka tukareherwo Wanjakoya na andu aria mareka uguo ni atongoria Gĩkũyũ nio mararehe andu acio guku ni njugi atiriri Njenga na ni ndi na uru na mundu tukirikia ndamoria na gitio ni mareke turute wira ni mareke ithuĩ tucoke kahũa-ini ni mareke tucoke macani-ini reke mareke tuhurane na njohi na bangi reke mareke tugerie haria Ngai agutuhotithia o ni mekire thuburia mutwe ni mathie maandamano no matigathukie indo citu especially cia Mũgĩkũyũ kuu Nairobi okorwo ni magucoka bara ni macoke no tutire metikiria na ni ngwenda kuo uguo ndi haha gutiri mundu uritikiria guthukia kindu kia mundu no ngiko ni kunegena ri gwikira thuburia mutwe ri gwika ati maundu macio mwike na ithuĩ tugucoka kumacokeria riu ndamacokeria ritha ria muico to ni gwenda kumera matige kurehe andu acio Gĩkũyũ-ini ni turaigua uru na tukaigua gunyerere tuona andu acio matwikire mitugo miuru tuona Wanjakoya mundu wa bangi magiuka guku ni tukuigua uru muno turi atongoria guku Gĩkũyũ-ini na tukaigua magituherekia na magitwagira gitio na magitunyira ndiuka no ikigetagwo manyira tondu riri Njenga kuri undu andu mangionia ruriri rumake ati turareherwa acio tukerwa ati ni gwatongoria atia Gĩkũyũ twamenya mitugo ira matwikite na maundu maria matwikite njugi atiriri ithuĩ niturekwo turute wira nie ndi wira-ini president ye wira-ini ne ngaroka rucio kwaria na andu Embu kwaria na andu Amiru kwaria na andu aria angi tuthondeke uhoro wa njohi ne ngathie Kericho uhoro wa macani ne ngwita andu othe nginya guku kirima twacemania kuu twari uguo turarithia kahua maundu macio turaiguithania makahua ni mega finance bill reke tutindike bunge ni makuga uria makwenda mangienda gucenjia macenjie ithuĩ kwa bunge ni tumehete gitio ithuĩ turaugire tukwenda twi thirikari no twatigira bunge yugo ria kwenda
no ithuĩ tũngĩmera mahĩtũki ũguo tũramanengerete mangĩigua kũrĩ kaũndũ gatarĩ kega makwenda kũrũnga rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna na president ithuĩ tũrĩ andũ a democracy tũrĩ andũ a thayũ na tũrĩ andũ a gũthikĩrĩria na koguo njuge Njenga niĩ ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ thirikari ĩno ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ mwatwĩkire wega mũgĩtũhe kura mũgĩtwĩtĩkia tũrĩ mĩeri 8 tu Njenga obici na mwana ndangĩciarwo na nje gũthiĩ na magũrũ no nginya ambe akurume acoke athiĩ magũrũ nĩ tugeretie harangai ya gũtũhotithia mũtu warĩ 2000 no ikũrũkĩte kwa kinya 180 fertilizer yarĩ 7000 rĩu nĩ 3500 no tũragerio kahora na njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tutirarĩ na budget itũ budget ĩrĩa tũrahũthagĩra rĩ nginya mweri 30 mweri ũyũ rĩ nĩ ya Uhuru wa Kenyatta titu ithuĩ tũrekaga maũndũ marĩa twakorire tũbangĩtwo budget itũ nĩ ĩno tũrarehe ya mbere kĩandũ matũhe kanya tũrehe itũ makĩonera tũgwĩka magĩcoke magĩtwĩre atĩrĩrĩ no budget iyo twakorire ĩhĩtũkĩtio mweri wa gatandatũ gĩthurano twekire mweri wa kanana na thiaga mwaka mũgima nginya mweri 30 wa gatandatũ rĩu budget ĩrĩa ithuĩ mũndũ angĩtũria kĩũria nĩ nwerekate na no tũgũcoka na no tũkũria ciũria no na budget yarĩkia gũthoma twarĩkanĩire Njenga twani na meri igana 3 mũkanjaria na nĩ mweka wega nĩ kũngaga gũkũ Meru mwaka-inĩ mathutha asante nĩ mũkaribishe gũkũ nĩ mũciĩ gũkũ nĩkuo maitũ aumire na ona tige nĩ wĩra ndĩkĩrĩ na mũingĩ gũcoka Nairobi nĩ ndingĩikaikara gũkũ kiumia kĩmwe kana igĩrĩ ndutange wĩra ngĩgĩceragĩra andũ aitũ ngĩikaraga na andũ a Meru nĩ andũ ega mũno ta rĩu nyumaga kĩroko ngagĩthiĩ magũrũ ngĩaragia na andũ ngamoria mũkuona atĩa atimia anake nĩ njoete mũkwa ndĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩramenyire kuma kwĩra ĩno ya kawaida na ĩno nĩ njega na ĩna mwĩhoko atĩ niĩ na William Ruto rĩ kũrĩ o kaũndũ tũĩ na kũrĩ o kaũndũ tũngĩka gũcenjia mũtũrĩre wa asante sana na nĩ ngatho nyingĩ mũno your excellency nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa wetĩkĩra tunanĩre njũng'wa tũgacokia ngatho mũno ndingĩenda gũthiĩ itagũthomeire ĩno nĩ njũĩ tũtikũmĩarĩrĩria no ndenda gũthomera message ndatũmĩrwo haha nĩ mwanake ũretwo Paul Kuria ajira kindly Mike naomba tu kindly KCC in Molem Ward, Embakasi West. Now, last week we lost one person because of illicit brews, and last month we also buried another one. Kindly, our chief is not responding to our cry. Please help us by letting our deputy president know and intervene. Please, our fathers, our brothers and sons are perishing. Please, Mike, help us. Areto Paul Kuria. Ndirakinyĩte Nairobi ndanjĩrĩirie Nyĩrĩ Murang'a Kirinyaga Nyĩrĩ Nyandarua na Kiambu ndĩracoka ndĩrathiĩ Naikuru Laikipia Naroko Kajiado na kũrĩa kwa aruna aitũ a Kalenjin kũu ndĩrarĩkia rĩu rũcio ndĩgũkũ Meru na Embu rĩu ndauma hau nĩ ngũcoka njoke Nairobi ndĩramenya kwĩna mathĩna na machifu ma Nairobi na nĩ mekĩongo nyũmũ mũno no nĩ tũkũmenya tũgwĩka koguo Nairobi nayo ngwenda kwĩra mwanake ona okorwo ũmwĩre agũtũmĩra chief ũcio wa location ĩrĩkũ nĩ ũhoro ũcio nĩ ngũndino naguo nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ makanjĩraga tarau nĩ ndĩrathiĩ kũndũ no makanjĩra nĩ kwega nĩ nyihĩte ngathi hange makanjĩra hamba ndĩrarĩ mũkũrũ-inĩ makĩnjĩra kuna na kuna nĩ kwega no ndie na tijega ngĩoya atua rĩu nĩ kwega nĩ ngwenda kwĩra andũ magaikara makĩnjĩraga niĩ nĩ nyonekaga namba ya thimũ ndicenjetie magaikara makĩnjĩraga matũteithio nao harĩa mona hatarathiĩ wega magatwĩra nĩgetha tũkahota gũteithania ngatho nyingĩ mũno tũgũkĩnjĩria hau asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ wecivo wa kũndũ gũgwĩtwo Molem Ward Embakasi West no igua andũ aku na his excellency nĩ akorwo agĩkwĩra ke tũcenjie anake aitũ na athuri arĩa tũreta ababa aitũ asante sana ngatho nyingĩ mũno mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime asante sana Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu